1,300 no muthenya ucio yakuite andu 989 na gugikua andu makiria ma 852 ni yetagwo feri yo ikaine ta MS Estonia. Gutire kuoneka mutino ucio tocio ringi ucio wari mwaka-ini wa 1994. Mwathiriri na njira ya shiko o ikaine ta Wagaki wa Muthoni. Tugeombiriria mohoro maitu muthenya wa muthi atongoria matiganite ni makomithitie munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto nao angi makamutetera ni undu wa kungathiria kigomano kia muthenya wa ira gia kumurika makinya maria matacukitio hari kuhitana na murimo wa COVID-19 guku bururi-ini. Kuringana na munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe, agikorwo Ruto ndari na bata na maundu ma thirikari, undu uria angika wa bata ni kuyeheria thirikari-ini o undu umwe na kiama-ini kia Jubilee. Nungari wa Kamau no horo makiria. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto arangatheirie kigomano giki kia muthenya wa ira na kiria kirekinyetio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gatagati ga atongoria angi. Riu munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe akimuria ohe meri gwathie angikorwo ni anogetio ni thirikari. Murathe akiuga gutire kindu gikurugama thirikari-ini tondu Ruto na Aruna kini maumagara guku akihita kumauburania na kumonia rukungu matuko meguka. Na gutire undu urarugama na gutire undu kurugama ati kana ni okire kada ne kate. Andu aya mari ariganirwo atiriri munene ndari giti arenda munene kuinuka reka atia mundu urenda giti ni uyu ucio. Na wabunge agicigo kia Mount Kenya na aria makoragwo mwoho-ini wa kieleweke makiuga ni mamaketio ni ikinya ria Ruto ria kwagira mutongoria wa bururi gitio king'ang'a-ini, makiuga ihinda ni ikinyu au magare ni gwatige kuhura thirikari ari thiini ni undu wa giconoko gukorwo munini wa bururi ekiritwo programu-ini na gitege kaigwo na twina function iria itagwo state function akagaguka no ko hini akegire president gitio no kayatagikihe a Kenya gitio ati tondu ni arenda akamakora na nigetha mamuhe kura no ni aramagira kanya ga guthi kumera hindi no kwina ugwati wa corona ni atia mangika. Mubunge wa Keni Kanini Kega noria nowe muikariri giti wa kamiti ya budget thiini wa bunge nene ya bururi akiruta mukana wa gutemania riendekithia ria kunyihia budget ya wabici ya Ruto wona thie na mbere kugera gacira-ini karia gerete tondu maundu maria mararagiririo kuria muthenya highest level ya kwagira mundu gitio. No akiaria igongona-ini ororere mubunge wa Gatundu ya muhuro Moses Kuria ni ateteire Ruto na njira nene guku akiuria atongoria marumbuianie na maundu ma bata indi tigotindirira mĩario ya kana Ruto ni arari kigomano-ini giki kana ca kone turamuonete iyo na iyo riu ringi na aria mari no ukuru wa miaka 65 guthie na iguru mari na wiyathi gwa kunyitanira na Arunao magongona-ini ta Mount kana ta hau kabere. O ni kuringana na mutongoria wa kanjo ya makanitha muthikabu Anthony Muheria o wakiuria ateti gwithema mishemanio ya muingi kuona no icungiririe gutherema makiria gwa king'uki gia COVID-19. Wambui wa Njuguna na ripoti ino. Etikia riu mari na wiyathi wa guthie nyumba-ini cia ihoero gutekumakania miaka kuria muigana wa andu uriringanaga na wari wa kanitha, nao etikia makorwo makiraihaniriria na mita imwe kuma hari mundu umwe nginyagia uri ungi. O ni kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni kanjo ya atongoria a kidini iria ikoretwo igitabarira kuhingurwo kwa nyumba cia ihoero guku ikiuga mundu murwaru ndabatie guthie kanitha na gutire igongona riagireirwo ni gukiria mathaa meri. The limit of the time duration of worship session will now be 2 hours. We will now welcome the elderly over 65 years and the young ones under 6 years to the worship. However, the vulnerable and the sick will continue worshiping at home to avoid contagion.
Mutongoria wa kanjũ ĩno Mũthikabu Anthony Muheria nginyagia mũrimũ wa COVID-19 uhuke, akiuga mĩcemanio ĩyo no ĩcũngĩrĩrie mũrimũ kwambatĩra ona makĩria. On behalf of all religious leaders in this country, we here as the Interfaith Council wish to appeal to you, our dear political leaders, that we should not gamble with the lives of Kenyans. Please, we ask you in this COVID time, please postpone your political public gatherings that put our people at risk because they gather without masks and without social distancing. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩyo, igongona rĩa mathiko hamwe na mohiki matibatie gũkĩria andũ 200 na mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no nginyagia mathingatithio mũndũ ategũtindĩkĩrĩrio. The number of those attending is raised to 200 with 50 allowed at the graveside. 3. The duration of funerals must not exceed 2 hours. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mihango barabara-inĩ ya Kagundo nĩ rũgamire kwa ihinda thutha wa aruti wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Kayole kũrũrũngana makiuga arĩa marũgamĩrĩire gĩthĩnjĩro gĩkĩ matirarũmĩrĩra mawatho gũtigĩrĩra nyama iria cirendio nĩ ikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire. Maya magĩthiaga na mbere, nao ahũri biacara mwena wa Dagoretti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu nĩ matabanirie mũrũrũngano makĩmenererio hagũkũ ũgitĩri thutha wa ũmwe wao kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ makiuria honge cia ũgitĩri kũingĩrĩra ndeto ĩno. Wambui wa Maina na riboti ĩno makĩria. Makuĩte mathĩgĩ aruti wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Kayole nĩ marũrũnganire makimenereria njĩra iria irahũthĩka gũthĩnja mahiũ na kuga nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wao, kuona namba nene yao nĩ a ndini ya Gĩithĩramu. Kuringana na aruti wĩra aya, gĩthĩnjĩro gĩa Kayole gĩtirũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ta gũthũrima wagĩrĩru wa nyama, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu na kwaga gũkinyanĩria gwa ikĩro nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Hapa Silota anatakikana akuwe na bunduki ya kuua ng'ombe. Hiyo bunduki akuwe na mtu Muislamu agonge. Ule anakata akuwe Muislamu. Sasa hiyo bunduki hakuna. Uliona ng'ombe alidunga kisu 10 na anatembea. Hiko ngine hata alifunja gari nifikiri hiko hapa akiwa na kisu 7. Na hiyo ni makosa ya daktari. Oho nĩ matetetie endia nyama arĩa mamakungagĩria wara na kwendia nyama na thogora wa thĩ mũno na handũ ha gũthondeka baita magatigwo magĩtara hadhara. Wauze ile bei na wauze nyama ambayo imekaguliwa. Hiyo na wasibie wananchi. Kilo iangaliwe, serikali ichukue jukumu ya kuangalia kilo hizi za hawa watu. Hata kama atauza 300 lakini kilo ikuwe hiyo ni shida yake. Hatuwezi sema kazi ya mtu afunge, lakini haki ifuatiliwe. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mehĩtĩte kwaga gũcoka mawĩra-inĩ mao angĩkorwo mateta mao matigũkorwo makĩrũmbũiyo. Asaidie sisi ile tubate, hata kama ni kijijio, hata kama ataongea na hawa waache hiyo maneno. Ndio tunaomba serikali hii maneno tubatezeka. Na kuo mwena wa Dagoretti gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na onjoria makĩgeria kũhuruja onjoria arĩa marũrũnganire makĩenda kĩhoto thutha wa ũmwe wao kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ ũtukũ wa ira. Aigua twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ arokĩrĩte rũcinĩ akĩathũkũmĩra ciana ciake nĩgetha acoke gwake mũciĩ na ndaigana gũcoka nĩ tondũ kĩroto gĩake kĩratinũkĩirio o rĩmwe kwa mabamĩrwo nĩ tũbamĩagwo mũno tũkĩinũka nĩ tũrabamĩrwo mũno na security. Onjoria aya nĩ matetetie maabitha a borithi nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao kuona matharĩkagĩrwo nĩ ekinaĩ mũthenya barigici na kũria arĩa matabanagia ciĩko ici gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Twomete haha nĩ ũmwe witũ kũragwo wĩra-inĩ wake
na mundu ucio ni mwiyetheri ni mwana mwiyetheri twina maturo muno tone mayaniko ngoria atiriri security thinacara na nuthure mundu angitunywo indo ciake atia muthenya. Riu ni moritie minista wa ugiteri wa thiini Fred Matiang'i kuingirira ndeto ino niguo ugiteri ukorwo kigacirithio mwena uyu guku makiuria kihoto kia Ng'ethe wa Kibathi gukinyanirio kuona arari muhuri biashara urari kio. Handu-ini ha Kameme TV retorekwa ni Wambui wa Maina. Nguririkanie umuthi uma muthenya uria uikaine ta World Heart Day, muthenya uria tukoragwo tugithomithio gwithema na kwirigiriria mirimu ya ngoro. No mwe wa gwithema na mirimu ya ngoro ni gukoragwo na thayu kana kurimira thayu waku wa ngoro. Reke nyambe njikirio hanini tonda ona mundu akirima ni ambaga gukihuruka, no ni ngucokererie na mohoro mangi maingi ihinda ritari coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ajali katika sekta ya bodaboda zinaendelea kuongezeka kila siku. Chanuka na Bodaboda Insurance imeletwa kwako na Chanuka Fintech wakishirikiana na Credit Bank na kuwezeshwa na M-Pesa. Kujisajili kwa Chanuka na Bodaboda Insurance, bonyeza